na mbere iria mahotirwo na mbaũ ithatũ kwa kĩbũgũ bũrũri-inĩ wa Cameroon. Captain wa Cameroon Naomi Eto'o niwe ũcangararire akĩingĩrĩria mbaũ ciao ithatũ na ũhotani wothe wakinya mbaũ 6-2. Uoga kidogo tulifikiria kufikia leo pengine wachezaji watakuwa wameondoa uoga, lakini bado ongeza iona. Cameroon is not playing through midfield most of the time. They're playing high balls from defense line to the attackers. So when we were planning, of course it's a factor, but we didn't think it's something that would really be a big factor in this match, that maybe we will need to work more on looking for more midfielders. But it is something that we've noted, maybe for future. As you all know, the match was very important for them, for the part to qualify and continue. And as a coach, is very satisfied with the outcome against a good team like Kenya. Na Kenya ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ timu ithatũ cia gonya cia Safari Sevens na iria cikambĩrĩria rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Alfwea gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mwena-inĩ wa airĩtu Kenya ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ timu ya Kenya Lioness na ĩrĩa ĩratanya kũhũthĩra ngucanio ici ta njĩra ya meharĩrĩria mbere ya gũthaka ngucanio-inĩ cia repechage cia gwetha tigiti wa Olympics mwaka tũrorete. Ng'ang'a wa Nyokabi ena riboti ĩno. Timu ithano cia airĩtu ikinyĩte itemi mbĩtĩka-inĩ ici na iria ciokereirie thutha wa mĩaka 2 kuma hingo ya COVID. Both teams are under one technical. We didn't split the teams. Probably we have the two teams, but we have one technical. So we'll be in both benches to ensure that our policy is followed to the latter. Ours, as I said, is to take a game at a time, ensure we leave everything on the field, and at the end of it all, get maximum points and ensure we get a good seeding heading into day 2. Captain wa Shujaa Vincent Onyala augĩte mekũhũthĩra ngucanio ici ĩrĩ ta njĩra ya gwĩthagathaga rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ ya gũcokereria mbĩtĩka-inĩ cia IRB series na kũrũgamĩrĩra Kenya macindano-inĩ ma Olympics ma mwaka tũrorete. It's a home tournament. It's a tournament that will be only unique to us because it's a build-up to qualifiers where we are trying to get back to the HSBC World Rugby 7 Series. So it's a nice build-up, and that on its own makes it a tournament that we need to take with the utmost respect that it needs. Mwena-inĩ wake captain wa Lionesses Grace Atiambo onake arĩ na mwĩhoko wa gwĩka mbĩtĩka-inĩ ici rĩrĩ onao marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha tigiti wa Olympics thutha wa kũrĩkia marĩ ya kerĩ ngucanio-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa. I think one of the major things that the coaches are now focusing on is the breakdown parts, and definitely losing in the finals, the ladies' mentality, including mine, wasn't that great. So definitely if we are not having the right mentality and being strong mentally, it will be a bit rough. Timu ya mbere kũgwa kĩharo kuma gũkũ bũrũri-inĩ ĩgakorwo ĩrĩ Kenya Morans, na ĩrĩa nĩ timu ya athaki marĩ rungu rwa Shujaa na magacemania na Western Province ya kuma South Africa 3:48. Thutha ũcio ahotani a National 7 Circuit KCB mathake na Samurai kwambĩrĩria 4:20. Nacio njorua cia gĩtarũ kĩa Africa Kenya Shujaa magwe kĩharo macemania na timu ya South Africa All Stars kwambĩrĩria 5:46. Ngucanio ici igatirwo mũthenya wa Kiumia handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Na makĩria ma timu 100 nĩcio iratanywo gũkanyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mũthako wa volleyball cia Eldoret City na iria ikambĩrĩria tarĩki 30 mweri ũyũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩrehete hamwe timu kuma mabũrũri ma Uganda, Tanzania, Rwanda, China na Ethiopia hamwe na timu cia andũ kĩũmbe kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Itanya rĩnene rĩa ngucanio ici nĩ gũkũria hamwe na kuonania taranda cia athaki. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩheanĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 nĩguo kũrũgamĩrĩra mbĩtĩka ici na timu ciothe cikĩũrio ciambĩrĩrie meharĩrĩria. Will be starting on 30th and the last day will be 3rd on Sunday. We have more than 100 teams who have confirmed, led by the county government of Uasin Gishu.
who have sponsored 62 teams to participate from each ward. We have our National League teams who will come here 2 days earlier to play National League and then proceed with the tournament on Saturday and Sunday. The organizers, Kenya Volleyball Federation, they are ready to receive those 100 teams. We have put them in different categories. We have first category of National League teams which have been registered, who have regular competition. Then we have self-supporting teams together with Series B, which will be starting on Thursday. We really want to call upon each one of us because we realized when we finished our volleyball tournament, Governor's Cup last year, most of the youths, we took them to Tharaka Nithi. They really performed very well, the same teams that won. So we are glad that we are still going ahead to just not identify but nurture and develop talents here in Uasin Gishu County. Na hau niho tugukorwo tukihingira mutamburuko witu tuku wa umuthi gucokeria ngatho muno makiria we wakorwo gitwarana hamwe na ithuĩ kuma riria twambĩrĩirie na handu-inĩ ha timu yothe iria yakorwo ikinyita itemi o riothe gutigirira mohoro maya ni magukinyira na njira igwete. Ni wega muno makiria giaina utuko mwega no uririkane guthie na mbere gutucagura tondu timu ya Kigosho ni gukorwo ikioerera thie na mbere guikara mitambo-ini ya Kameme TV. Mutawali witu na njira ya ciko tuko wa umuthi auma wa ngui wa Mwangi ni njitagwo Mubi wa Chege. Twirigane. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza